Gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa kĩharĩirio nĩ mbunge ya Senate mũthenya wa rũciũ na gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ spika wa mbunge ya Senate Ken Lusaka kĩrĩ na muoroto wa gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko thutha wa mbunge ya kaunti ya Nairobi gũikia kura ya gwĩtĩkĩrania kũhagũrwo gwake kiumia kĩhĩtũku. Sonko atanyĩtwo gũgekinyia mbere ya mbunge ĩno gwĩtetera thutha wa kũhagũrwo nĩ MCAs 88 gatagatĩ ka MCAs 122 a mbunge ya kaunti ya Nairobi na mĩthingi ya ũhũthĩri mũru wa wabici, ungumania, kwaga ũigĩrĩrĩki ũtongoria-inĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Amwe a maseneta rĩu makĩhĩta gũkamuonia nganga mbute. Be one of the people who will vote Sonko out without even thinking twice, because he's been a failure, total failure to this country. Na hĩndĩ ya gĩikaro oro gĩkĩ, Sonko no agakorwo akĩmenya kana cira wake ũgathikĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya senators 11 ta ũrĩa kwahanĩkire hĩndĩ ya cira wa kũhagũrwo kwa gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ, kana ũgathikĩrĩrio nĩ senators marĩ othe ta ũrĩa kwahanĩkire hĩndĩ ya cira wa kũhagũrwo kũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 33 kĩa watho wa thirikari cia kaunti, angĩkorwo gũgakinyanĩrio cira wa Sonko ũthikĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya senators 11, magakorwo na thikũ 10 makorwo marĩkĩrĩirie maũndũ mothe na maheane riboti yao ya mũthia. Angĩkorwo makauga Sonko ndarĩ na mahĩtio mothe, kũhagũrwo gwake nĩ gũteanĩrio gũgateanĩrio, no angĩkorwo kamĩtĩ ĩno ĩkauga arĩ na mahĩtia, senators othe makagomana oro rĩngĩ nĩguo gũikia kura gũkindĩra kana kũregana na kũhagũrwo gwake. Angĩkorwo cira wake ũgathikĩrĩrio nĩ senators othe, ũgathikĩrĩrio no tuithanio oro mũthenya ũcio. How do you have such an individual? It's an embarrassment. He cannot account for 3 billion shillings, right? That was found in his accounts. So what do you tell about that individual? How do you say that is the person who can run this country? Muthenya wa ira, akĩaria arĩ mwena wa Bomas gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ aronekire kũmenereria Sonko na ũrĩa akoretwo agĩtwarithia maũndũ kaunti-inĩ ĩno. Mĩario nĩ ĩkĩoneka ta Sonko angĩritũhĩrwo nĩ cira wake ona makĩria. The second example I want to use is the appointment of huyu mnaitanga super governor. Mimi sijui hiyo ni matusi, lakini muangalie ile imefanyika Nairobi. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 182 gĩa gatiba ya bũrũri, gavana angĩhagũrwo, mũnini wake nĩwe ũbatiĩ kũiyũkia gĩturwa kĩu kĩa ũgavana. No kũngĩkinya kaunti ĩyo ndĩrĩ na mũnini wa gavana ta ũrĩa maũndũ matariĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, spika wa mbunge ya kaunti ĩyo abatiĩ kũnyitĩra gĩturwa kĩu na gĩthurano kĩa ũgavana gĩthaganio ihinda-inĩ rĩa thikũ 60. So personally, I'm very happy that finally such people are not in parliament. They are not in power. Kũhagũrwo gwa Sonko gũkĩte o rĩrĩ kũrĩ na ngucanio ĩgiĩ mbeca cia kaunti, na ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrĩga gwatha Sonko arekererie mbeca ciothe kũrĩ rũhonge rwa NMS, no igoti rĩramba kũrũgamia rĩathani rĩu. Na rĩu kĩũria gĩa kana Sonko nĩ akerica kana ca igĩtigara arĩo ndeto ya gũkaheo maitho na matũ mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.